na uria tugwamba gwika ni kumenyana na njorua ya kothi. Nyimbo njega ici tukurite tugicigua mabuku-ini tugacigua na riu tugagikorwo twina njorua ingi riu igagispin uguo ni tugukigua wira uria akirutagira nyimbo icio na nyimbo icio igoka wega. Twina the one and only Galoya Junior, popularly known as Wapidulu ama Luka na Kenya kwanza. Nare muthenya omothe tukirira njorua ya kothi mawira macio mangi ni others. Karibu sana Galoya Junior. Ndiwe kana uri roka tabarira ya gucamjamuka kweli? Ona ndiye ndoka tamaka kuma guciarwo itiguo maria ndaciarirwo ni gucokeria Ngai ngatho ni gwitonga mwaka uyu makanga Ngai ni Ngai no umira itogite kiu gikaragirwo ni njorua koguo ni gukiumira ndakwira gakumira umenye ndugakiumira maguciarwo ndiye ndoka. Karibu sana. Ora ria ndaturaga guku just imagine lolo waka interview yothe ndakora interview ya Kameme ndokamake na githe Ngai ti watha Ngai ni Ngai utondo ni uthiaga uguo kangua tukiuma na kuria gwake Ngai twina gethayo gatuhe lift andu tucambagia twataheka ngari kana maundu ta macio tukwetwo topic ni kenjo gukana ni aria maiguanagira tha tondu nao ni makaigirwo mithenya riria mena bata makaigirwo tha ndeithie muthikiriria na shambiki waku Galoya Junior nigetha tumenye Galoya Junior no na ni wathera muno thutha uyu ona hana babu na mwamba thutha uyu ni athiete wega ni araruta wira wega kugeria gutukia Moses Kuria niguo kagoti kabisa. Uhoro waku etire na uru goko no thayo tukeigue njorua no ni riku na maundu moke wega. Nie njitagwo Galoya Junior aingi manjui the king of Kigosho ni tondu wa gukiina Kigosho na ndio ndugi ni njui kugoca Ngai muthikiriria ni ukumugeithia muthikiriria wa Kameme ka kamwigi njitikiria ngugeithia na gitio kinene muno njoke gucokeria ngatho muno ni gwitikira guthikiriria show ino actually na gwitikira guthikiriria Kameme na gutua Kameme murata waku kabisa. Kiu ni kindu gia bata muno. Asante sana. Galoya we uciarirwo ku? Ndaciarirwo handu hetagwo Limuru Kwambira. Aya we wa Limuru? Ndaciarirwo handu hetagwo Kwambira Kamirithu. Haya ni mami wanyu gwitwo? Mami etagwo Salome Wangari mwendo wa Bishop Harun Galoya. Haya my dad ni Bishop. That's good. Na riu gicwarirwo guku Kwambira? Riu ndacirirwo haria Kwambira. Ukuingira na thari guku? Riu haria no akiona riu o hau Kwambira ndigwithi hau handu hetagwo Kamirithu primary school. Ukuingira ku na thari utambite na primary? Ndigwithi ukandambirire nayo. Na riu mami wanyu ni murimi kana onake ni mutumia wa mutungatiri kana ni mutungatiri hindi iyo? Mami hindi iyo ri endagia ugithi haria Limuru town ri he handu hendagio mburi. Mami endagia cai. Yendagia cai na cabaci nona riu atumia matwaragira endia cio mburi mathai amona so tukurite agiturera akiendagia cai ucio o hamwe na cabaci. Second nake baba akiri mutungatiri akiri bishop akiri reverend hindi now is ne bishop. Wow, mugucero murigana witu turi atandatu turi igiri na ire twana. Uguthoma wega ta ciana iria ingi? Guthoma wega ngiambia no ndathia ri roho ria wa kaini ri naguo no ungi gugiuka ukagora ngithoma no nduri na mathina ati mabithi mathina macio gutiari tondu riu no akiona mukiri top hau hindi iyo kana ni tutue ati gutiari ni kwari tondu no akiona nake riu hindi iyo mutungatirire no akiona akihoka haria egugithie aruta igongona tigo ukionera kindu hau. So now ni gwakirwo na mathina maya na gukingatwo na kwanja riu mwarimu wa ndakaritie muno actually ndika no gakimuohera no amuheire no hario kiundu tondu mwarimu cia muthenya anyingatire na kiugo kia mutungatiri akije we kwanja we mwana wa bishop wa reverend kwanja mwana wa bishop ungiaga kurihirwo cukuru atia na ciana cia cirikana irarihirwo we mwana wa bishop mwana wa bishop gutiri reke ngwire gikinya muciiri ni gikire mwana gikora mukuru ndakora mukuru rikimuratiriri ndakona ndaigatwo kenjuria atiriri waigatwo niki ni nderode mwana wa bishop mwana wa bishop fati ukora kiri ha cukuru
so nikio atuma nyigatwo mami acokera hau na bunjo nene muno kuma hindi yo mwalimu ucio ruga korofana kau kamukuru na mwalimu uri gakianjiriria ndiho kambiriria yes so nginote ati mwalimu ucio kiugo kiu ugire ti kiega no ta mwana ndia menyaga ati ene kiugo kiu nikiri undu no ri kuma hindi ungi kwa no rito even today ni ungiteria mwana ona nene hanyo ndirikanagirwo no ni ohagira so wene twamuoheire but ono muthe no ndirikanaga mwana wa bishop yes riu ni ugithoma na ni uguthoma wega hindi uri cukuru ri ni twanyitana na ihinge hau wi twambiririo mitugo ire ya guikara kuria cioro-ini o toria ciekaga miura-ino hari cioro-ini tuikarite au cioro-ini ri he muti tukoragwo na ukianda witagwo wa mai mahiu witagwo ngufi na kau kianda so mutito-ini ucio ri tukiambia guthii guikara na kuu tukora cukuru tukathi tukehitha na kuu ruga kampani kau ri gakianja komata ikahiite 6 7 o ha karacikira ri tukira na tiri tugwika atia tukona mbia wanyita o hau ri ngimera tiri riu ri we nituhange uria tungiona o kindu mundu akaiyaga kwao na nie ngaiyaga gwitu tugoka tugacemania wanyita we wana muthe igite kindu uru ri kana mukuru ri we hiuria so uke happen riu nie ri kwi muthe ndiri kindu ingiya riu umwake idio go we akiatirire no na kanitha-ini no tuone kindu ho so kanitha-ini ukona mirango iri he murango wa kuingira na he murango uyu ungi so inyu mwatonya kanitha ri mumagira murango uyu main murango uyu ungi mutiumagira so murango uyu ungi ri niho ithu twatonyeire na kihimo enzangu wanyita kanitha iriho kanitha-ini riu ni mwarikia muhothi mukigaga haria mbere na gutikire na ngoma ikutiga mbere mukiugaga ya kanitha-ini ria go kanitha na ndie ndona mbere yo so now inyu mwarikia mucomoka mwathi na guko so muhothi we save hari mukageithania tukutendesa bra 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 riu na kihe giakwa twatonyire hau tukiruma muhothi ndio toro muhothi tugikira mihuko ne kaundu twekangire o mutari muranyitwo tutari turanyitwo ne kaundu gathiangire na niwe karia mbere ona ndonanyitwo ekaria kere gatatu gia na hinya riu ri wakuya wega wakuya riu kia biu rimwe mututi akioire nyingi tuya nyingi ri koguo mwambite na ciringi tuya mugathi 5 10 riu mukiohega riu twathire tukiohega kabu tugi cie nyingi no ruo rene mahotire kuma ni gitigwo na cie mihuko kicomoka o hare he mukuru ri nindire gwathire ngiambia kuinaina maciringi ri makianjia kugwa kamwe mami akindora ri akijuria waruta kumbia ici ciothe o hindi yo ri uyu muthe riu yambindire muthe okari ngiona riu ngina ni makire ndainaina na maria mangi me mihuko mabesa so ikibindi ngigirira mutumia ungikuka kanitha-ini no wanengera ngai Yuanya na ngania no wanegera bici kujite ndehe handu hana na uge wakwa ina ngania ri kugitwe ketu etu ri akiuga na ndo ndeto icio kiuga ndari aranyana ona so muthe nani ndamurakaritie muno tondana tumitugo tuohe arafu no akiona ni bishop so ni ndaramuthukiria ritwa fiu ona so nyarakarire fiu ure uri wekire wa bata na uria muthe onire niguo kwagiria ndagika iyo ndahuririo na ihenya muno ngihurwo buti ngitwara handu wetagwo Mutarakwa ngitwara borithi aya atwara borithi muthe akiuga mwana ucio abe ikare ku kina riria ngoka uri ku borithi ndikihorerete uguo utuko na gutikire horebi bare ria ndatungagio ni nyanake ku utuko ngai le muthenya uyu ngiri muthe otha ciake ni agioka oka hari kuruta kiuria kimwana kiha kiro kiharia riu ukire na mutumia uria na atumia angiteri riu mutumia umwe akinjira atiri we kurigana uria ndaigua uratwo cukuru eto wa mumu ngimuria ni ndu akinja ni cukuru ihoi ciana iria nemi pio na ithomaga cienjaga ndego cienjaga korona oi masha ni ukioririe iguthago nigetha muthigari uyu uri aragutha haria ekwenda wanyita kije wida guthaitha mwana witu cenjia so na tondu githomo ni ndagithia ngaigua ta itarenda ri ngimwera atiri ni gucoka cukuru ni guthi cukuru so muthe ikiuga ndekererio ugicoka cukuru ngicoka cukuru o primary oyo primary so ndio hau ri
Gikira kio no githomo giki no Gĩtiragũtwara wega. ukira ndanga tondu ga company gakwa ri niko katianyitirwo Nĩko karacika. ye kuria na Karĩa keiguru mũtitũ. muno ini na Gacikĩte mũno ga company kaihĩe zako. ihe ciho we sina kiundu Kĩhĩ ciĩna maoni ma gũikara wega Kenya. na ndakori hici ciarĩ njega tondu ciakĩrĩ na maoni Yes. rĩu rĩ namo maoni mao rĩ nĩmakĩrĩaga ndagĩka ĩyo so ndĩ kũu rĩ ngĩona aca ũndũ ũrĩa mwega rĩ Ndũrahota gũ-survive wega. ndirahota ndĩ na andũ aya so ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmorĩra so niĩ ngĩmorĩra ndamorĩra rĩ ndorire mũciĩ ngĩthika handũ Hĩndĩ wĩna mĩaka igana wĩ standard kĩ? around haha rĩu 7 ona so now ngiũra ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Kikuyu Kĩhĩ kĩuru. Acha kĩuru mũno gĩ. Kĩnyitare ũkĩharagania. Ũgĩũka kũ? ngĩũka haha Kikuyu ndoka haha Kikuyu rĩ ũngĩthĩa kanitha mapici na hau thutha rĩ handũ hetwo makaburi nona Tũburi. so niĩ ndaikaraga na hau na nĩ ndaikarire ta thikũ hakuhĩ 3 hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na ng'aragu yarĩ na kũrĩa Moro kwarĩ na ng'aragu nene mũno so andũ acio nĩ mokaga kũhoya na gũkũ korwo no ririkane na tũkonia so rĩrĩa ndahutire mũno na mbira gũthira kũngiuga atĩrĩrĩ niĩ nyumĩte Moro ĩ hĩndĩ ndacemania nawe na rĩu rĩ niĩ ndirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa Kaheo irio. no ũrĩa ndĩraria rĩ ona yo kaigua tha ũkanengera kĩndũ gĩa kũrĩa ngĩikara na hau rĩika 1 week ndio wiki-inĩ ĩyo rĩ ngĩciria ihe ũndũ ũrĩa mwega rĩ nĩ gwetha kawĩra ga kũrĩithia happen o ũguo thiĩte rĩ mũtumia ũmwe agĩkorwo nake rĩ nĩ wa airĩtu 12 na ndarĩ kahĩĩ na niĩ ndatonya kwao na ndauria wĩra wa kũrĩithia Ũkĩheo. ngĩheo wĩra ndaheo wĩra rĩ airĩtu rĩu a mũthoni rĩ rĩu matiagĩũka hwaĩ-inĩ makora kahĩĩ na matirĩ kahĩĩ rĩu ndũkĩreke mwana akĩendwo ngĩtũnio Kahĩ ga kũrĩithia. kahĩĩ ga kũrĩithia Ũrarĩithia ũraheo mbeca cigana? ndaheo kĩndũ 2,200 Haiya. Warĩ kĩndũ 2,200. Kũrĩithia. Yes Haiya. ciarĩ ciringi 2,000 na kĩndũ 100 no rĩu niĩ ndarĩ save tondũ niĩ ndendaga mbia rĩu ndĩ kũu ngũrengeirio ũhoro rĩ nĩ twatirithania nao o ta mweri tuthiĩte ndĩ kũu ndĩ sawa o ũguo redio-inĩ rĩ ngĩigua tata witũ nĩ ahurũkĩte kĩangũire Ndũrĩ ũrarua kũrĩa ũkĩhĩ. ĩndĩ o kĩo mwathani agoca Kwĩra ihĩ nĩ cia Ngai. Ũkĩgua tũmeme. ngĩigua kameme-inĩ atĩ tata witũ nĩ ahurũkĩte na mathiko nĩ marĩ na niĩ rĩ ngiuga no nginya ngora mũciĩ ũyũ nĩ mathiko marĩkũ mathiko marĩa ndathiĩ rĩ mũndũ wa mbere itendaga kuona nĩ mũthee wa kerĩ nĩ mũkũrũ no nĩ ndendete cũcũ witũ mũno mũno so niĩ kĩhĩ kĩrĩa rĩ ndathire harĩa mũtĩ igũrũ ndathire mathiko-inĩ Kĩmende ngĩthiĩ harĩa mũtĩ igũrũ ngĩikara ho so nĩ nderoragĩra mathiko ũrĩa othe marathiĩ ndĩ harĩa mũtĩ-inĩ o ũguo gũkĩhappen ngĩona cũcũ na ndĩ mwendete mũno ndaharũrũkire nyau cũcũ nake nyoya aumire thubukia nyoya atĩrĩrĩ kĩhĩ kĩrĩa gitũ rĩ nĩkĩorire na niĩ rĩ mũthee rĩ nĩ mekwarĩtie ũhoro ũcio nginya rĩu ndirĩ ndone njoke cũcũ ũyũ ngĩmũkenera cũcũ agĩkena maithori akĩambia kũrĩra akĩnjũrĩru Ngai rĩ ũtũraga kũ na wathire kũ na nĩkĩ ngĩmwĩra cũcũ niĩ nĩ baba ũhĩtĩirie atũraga hũraga nginya rĩga kũhũrĩra harĩa kwambĩra taũni hau ũguo reke nguire cũcũ rĩ kĩnjĩra ĩka ũguo tũtigũthiĩ kwĩ mũthee tũgũthiĩ nawe ngĩmwĩra ndũkere mũthee okorwo tũgũthiĩ nawe ndĩ sawa so cũcũ rĩ arĩkia rĩ cũcũ nake no kangi ĩndĩ tũtiarĩkanĩra ndakauge athire akĩhuha cũcũ athire akĩra mũthee oroguo rĩ arĩ no ndirenda muonane gĩtũthiĩ nake weka wega gĩtũthiĩ nake koguo niĩ ndĩrenda gũcomoka o rĩu nengera bĩa ya mwanake na yakwa tũcomoke agĩthecwo twacomokire na cũcũ twacemana na cũcũ rĩ nĩ ithuĩ acio Bururu na Ikuru thubukia tũkĩhũra thubukia kwarĩ mũthenya wa Saturday mũthenya wa Sunday rĩ ngĩenda gũthiĩ kanitha-inĩ
so twakinya na cucu ntwarara usandiri tikanithaini kitikanitha witagwo Full Gospel ndatikana witagwo Full Gospel ndio kio kia winiri kirio ni wa primary okundi cukuru no ndakeinaga twathi thubukia ri kanitha ria ndathire ri mundu wa mbere ndonire karite thiri ni Mathensan nyina wa Mwangi ngikora hari karite niĩ rĩ ngĩandĩka karatathi ngĩhoya rwĩmbo thĩna rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ mawĩra nĩ makarĩhwo marĩa mothe wanaruta marĩ mega kana moru mũndũ arĩhwo wĩra wake na niĩ nĩ ngwĩrutanĩria nyone kĩrĩa ngarũgamia gĩtũmi mũndũ akarĩhwo na wĩra ũrĩa anaruta ngĩrĩkia kũina ũguo tondũ ndakĩheo na ndainarĩ Mathensan agĩũkĩra akĩhĩmbĩria agikena akinyita ta mwana wake nĩrwona gĩkeno kĩngĩ na niĩ tũtirĩ tuonana nawe na wacirika kanitha rĩ niĩ ndiũrĩa gwathire kaĩ nĩ ndaumirio na kuo ngiri ciakwa 5 tũgana 250 ici nĩ ũkũhe cũcũ wanyu rĩu cũcũ ndegũgĩcoka gũkĩona hwainĩ ondoka na gacopi-inĩ ũkaigana ona wow ndathie na gacopi-inĩ hwainĩ so acio makĩhembia mahembia rĩ he mwanake ndũraga ndĩte mũno mwanake ũcio nyandeithirie mũno etagwo Brother Kim na mũndũ ũngĩmuona amũgeithie mũno Brother Kim anyitithanĩtie makanitha mothe ma kũndũ gwĩtagwo Subukia ona ũrĩa ndakenererwo rĩ marĩ na crusade hwainĩ aigwĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ nawe nĩ ndakena nĩwe no umuthi kwĩna crusade na nĩ amakanitha mothe ya youth na mwanake ũyũ reke ngwĩre hĩndĩ ĩyo nĩ kĩmwana nĩ warahunjia niĩ njũĩ kũhunjia aca ndikiumire kũiya mũhothi ndikiumire chokora ndikiumire na gũkũ ũguo gũrũki wakwa kũrĩithia niĩ njũĩ ona kĩ aca ke ngwĩre kĩmwana ngũhunjia no kĩndũ kĩmwe ndendeire baba nĩ tondũ ũngĩka mĩtugo ĩyo nyanyonagia mũthingi wa ũngai na nyahandaga mbeũ ya Ngai thĩinĩ wakwa so ndĩ kũu rĩ na njĩra nĩ ngũhunjia ngĩririkana kabasi baba atũraga hunjagia ora tondũ arakũhũra na ona ũmũthĩ nĩ ndĩkaririkana mũno korwo thĩinĩ wa mathaa 5 kaugaga atĩrĩrĩ nake Jesũ ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata kĩrĩma igũrũ na arĩkia gũikara thĩ arutwo ake magĩũka kũrĩ we nake akĩmaruta akĩmera atĩrĩrĩ gũkena rĩ nĩ ũthiaga nĩ arĩa ahorerie rĩu na kũcubukia rĩ kũrigicĩirio nĩ irĩma so to me anjĩra nĩ ngũhunjia rĩ kĩmwana sawa niĩ ngĩtĩkĩra rĩu crusade-inĩ rĩ niĩ ũyũ akĩambia gũkĩhunjia andũ matikena no ndĩreka ũrĩa nyonaga baba agĩka wanyita rĩu rĩ baba arĩkia kũhunjia rĩ nyonagia atĩrĩrĩ nũ ũkwenda kũhonoka ona niĩ rĩ ũkiuga no ũrenda kũhonoka niĩ ndĩ mũhonoku so ngĩũria nũ ũrenda kũhonoka andũ agima rĩ marĩ hakuhĩ andũ 20 kĩndũ mahunjĩire kĩ na tikihonoku na iwa kio tikihonoku adirikania kĩmwe kĩrahunjia gũkũ mĩtambo-inĩ ndĩũrengeretwo kanini no wega na ĩkanjia wega no wama nĩ kĩ so to me gũtirĩ andũ Ngai atangĩũkĩra reke ngwĩre nĩ ũkwĩra andũ riciu kwanja ndameraga nũna ũrĩa nĩ kakarora ũra nĩtũrĩ hau tũrĩkie kũhunjia tũhoere andũ tũigua kuma he stage ndĩrenda kwamba kũigua mũno kana gĩthomo gĩgũthirĩra hau na harĩa tũrĩgimarĩra atigakorwo nĩ horire biũ aya waki witũ nĩ wakinya. Thank you so much Ngaro ya Junior rwĩmbo rwega mũno makĩria ma mũno aina gĩkũrino style na timo korino nĩ tũrĩgĩkinya hau nĩwe njorua itũ ya kothi gwa kameme tũgĩcanjamũka tabarĩra ya gũcanjamũka niĩ njĩtagwo Baby Tom mwĩna gĩtheo original ha mĩtambo-inĩ nĩ ũrageithia mũno nĩ kanda ciĩ kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya Shippers matogoretio nĩ kanda ĩtagwo Kush DJ Kinyaz ũrĩa mũkũrino wainaina wa Shakes nĩ ndĩramuona arĩa othe maratwandĩkĩra nĩ tũramona
aha ogo marathi mokite na kuno ya Monica ni utunyitire mwena ucio wa Kariobangi South ni Elizabeth onake kameme-ini muno ona muthuru wetwa Ben Githae ati niwe uinite kwahitana ni guthonga mitambo-ini. Thank you. Ini koguo tuthiete wega na tugakena muno no kiririkane twina mbeca baribari na ni njega tondu wina 200 twina 100 twina 50 kibao kiria gioka thimu-ini nikio giaku tari haria business number wikire 777382 account wikire kameme tumaciringi 100 tutikebe tunegererio tutanacoka haria ha rugano rwa mundu gwitwo Junior. Yes. Ini Teresia Wangeci wa Murage ukona muthuru gwitwo Obadia Ngwiri. Thank you. 777382 account wekere kameme ciringi 100 na no wega kuririkania ciana citu iria makirira thoma githomo gia CBC ati no download app digital learning app ya Mwalimu Plus thimu-ini yaku no gathoma utakwenyerio utakugio maundu magoka wega kuhetukira business number kana ukadownload kutoka Apple Store ona kana Google Play Store ya thimu yako. Unaweza ukatatua 33 yeni na hauthia hara business number gakira 150 yes. Account yokira namba cia kuitha itatu cia munyaka irio kwenda ndunyitania na ritwa kameme tuma kuma 10 bob nginya 1000 Kenya shillings hawe kirehega at red row garu yeri we ni wahoya na wahunjia na maundu maku moka wega leo no wakimenya leo ngina crusade-ini andu ni makihonokire riu ri twarikia kuhoera andu acio ri ndetire Pastor Kim okia mahoera Pastor Kim ri oka kumahoera ri undu ri wa kumakaria nyatiriri kurigana uri atumia acio maririre ri kurigana uri athuri acio maitire maithori ngineo microphone getha kigitirihe kihunjio ndaneyo ri ni ndiwe kuria na ndiwe roho cio kuria waumire ndegwire ndie na hinya ni na nikiuga atiri no nawe urire na no nyenda kuhonoka kutigukithia ni wakoreoyaga ukithia andu gethemba kiu giothe so ni ndauga no nyenda kuhonoka na ru ndiwe raia uria yakendire raia gichangamuka kugiriria gioka kuhonoka na nie ri still andu angi nao makiumira kuhonoka so ugicenjia nona ukiana kiwetha kiho tugikirikia twarikia gikiinuka norikani gikire ga shopping karia ga cucu wakinukiria cucu tugithie cucu ndathie cucu ri ngiandikwo ni muthuri wetagwo Munyaigi oru wa ugaru foshu nduguthoma riu ni ndarikania nakio na ni ndeherera riu ndandikwo githii-ini ugithii hare subuki ugitonya subuki ari nikora githii gitagwo githii kia riu hau niho ndathiaga tuli Monday ngina Saturday ndimukira rucini koroka githii-ini ngai akihe favor igiko thini wa ithe icio cia thubuki ari andu marara line hau watu wanakuja kabisa nkusagiwa guthirwo so laini kuma na nona tu ando mekebe iri riu ndathiaga agacoka ngakonyora gukonyora wakonyora mbembe ugoka he manyama ya mucungaga maya makoro makore nione makore riu kuri andu moka kugura makore na kuri marenda maguku kuri ke marenda woka na mbembe ri ndugithia hare gicungine nigetha nyingi ute giko nigetha utigwo na mbembe kuri ngina marenda icio kuri marenda ukonyorete mbembe iko murutire ngoro ona wakire bise ha nago riu ri ngithii-ini kiu ri ndi hau ndarikia ri ni ndoire gikundi kingi I think ni anga ndoraga na team nona kamurimu kaga gucemire tene gakaga team nokera marigirio mare ma ino ya Kenya Kwanza so now twi hau gatimu-ini kau ri tukiona na mundu wetagwo Pastor Kuria ari murehu muno nyahurukire Pastor Kuria ri akiona uri ndiraina na agikena muno nini na akiaturaga thia macakaya-ini kuhujia no gwakuo ri no wakinyo ikaine newe no kinya mbere no kinya mbere gwakuo Kuria takinyite gutikinyitwo so tuona nake ri twambiririe ka movement ri uka kuina kigoco thini wa subukia ri na ndo subukia no makwandikire hau ri I think
twatonya macakaya mahana crusade kana kanitha ni nginya mwisho jesi utuku kuina na ndio kihikiria no kio no twetereire ndio kihikiria so tukithima no magithei-ini kana ni after githei riu githeiti muthenya utuku ni macakaya nona riu utuku ni kuina tugithiruka subukia yothe tukakirania tugathi haria boimani tukaina na no turicoka maguru tugathi Nyahururu no tuicoka maguru twena kiheo gia gwakuo utuku tukahura riu ri to me o macakainio mayari no ndirathi kigia na rumiriri na jesi yanake so gikundi kiu twatwaranaga nakio kuria guothe ndamera ni tuthie na muthenya ri ari no maramombora iciru nyingi githei-ini igagikoroka mwana karia no karathia karia ga githei riu anakio aya ri nio maugire atiriri kimundu giki ri tuthire nakio muno tugituire mundu witu no nginya gikirue ni edo na meka igana yo ne methiu mwathani agoco no ega kwaria ma tugathi twikite ati edo na meka igana so nao nguko kwira hau ehorera arendera ukurehe nie ri anake makiuga no nginya ri kikimera riu ri no thire kundu gugwitwo ri muru kiaba kiuria susu atiriri mundu no agimarire guko so kijaihi no nginya thie kwa mama wanyu aniki ndatwa ni kuyo kiwe na no nginya githie muciari waku nigetha ono ukihiuhirio tungithie mukuru twikirike maundu macio tugicoka twacoka thubu kiari ndacokire still kigoco-ini riu no agimara riu ndagimara wina miaka igana ndari na kindu miaka riri twire tu tondu Ibrahimu akiruire na 90 koguo ri nduri mucerere wa aina igana na uconore ngoma Ibrahimu no amu agimara igana hodio munene mwathani agoco miaka riu miaka iyo ri tukihura kigoco ni kiega wina miaka igana nigetha riri tabarire no kiria ikite ngaroia ri ti agoka gutuhura kakara ino ni agoka kumiriria mundu wi hau ona twakorwo ndari arathie through nararigwo atiriri riu ngwika atia mundu ni ariganagirwo ni maundu riu akigwa ngaroia nake ari na miaka 20 ri ni ukiona toe ona we hithite ri umera na guko indi ori ndina miaka o akuwe we 10 na kindu na kina mugwanja na hau so now ne jeno ayiye tatu ni thamiri ciakwa nĩ iranjĩra ndege bao nĩ iranjĩra ndege bao nĩ kĩhonoku ndio nĩ honokire so tukiendelea na kigoco hindi o twina cucu riu nĩ ndatuitua ngũikara na cucu riu ndĩ kũu rĩ o kũu thubu kĩari makrusade-inĩ gũkĩina kanitha ũmwe itekũgweta rĩtwa ukiona uria ndireka ukinjita kundu gwitagwo Nyahururu wanjita Nyahururu ngithi kuinithagia kigoco kuo riu ndandikwo kanitha-ini kuina rucini na kuina thaa mugwanja ranchawa na kuina revivals kanitha-ini so niguo kagwo rucini mahoya kanitha worship gacoka thaa mugwanja niguo kagwo ranchawa ndandikwo kanitha-ini coke nyingi hwaini na andu acio ri mahea ciringi 1,000 thiini wa mwisho wa mweri riu gatakata-ini no rakiona ringi tuvia twa cirikai na kuwi no ni kiheo ri nikio ndirenda gikure ona kiheo giki giakwa haria twakomaga ri twakoma nduhetagwo ugithi Paifort kuria Nyahururu githi na Boimani kanyumba karia rakomaga ri kari ka tumabati na mbao ciho ciana tari gubutha kurio ni muthwa nĩ gĩakomire kĩnyoni kiume mwena ũyũ gĩkĩranie mwena ũyũ na rĩtoro na nĩ gwakwa nĩ ndĩrarĩha we nyũmba hĩndĩ nyũmba gwakwa igogo rĩũke rĩtuĩkanie mwena ũyũ rĩu rĩa gacapĩte rĩu kanyũmba kau kahana no ndiarĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ ngiri ĩno rĩ nĩ ndĩrenda ndĩmĩmenyerere no wanyita na ndonaga ĩrĩ favor hetwo nĩ kanitha kũrĩ niĩ tondũ rĩu nĩwona kĩheo gĩakwa nĩ kĩrakũra nao ndio kanyumba kau ngwĩra ndekagĩra rĩ ndamĩhũraga ũtukũ
Oh no. Rucini Karioka ngamba ndamihoro tukure. Ukamikomera. No, ngamiga thitobu-ini. Nigetha nona gitiru haha thutha ukamigana hano kiga tofu na haha thutha tu ukaigirira kaniara yani kuniara ri rucini tene ri kamwira mukirite ri ngacomoka ndacomoka ri Karioka ria ka rucini ri ukamubuto na cati ri kakaiga hau so guikara hau thiini tondu akimandikire na nguengi jetere ngicuthagia ngina ria rioma nigetha yoma ri imwe njikire no anyita uthi kanitha nigetha thi kanitha-ini na ndenda tondu cigioka kwihanda hau thaa ithatu uguo na ukoro hari ukiina ngoro ndi hari ngiina nigetha mugioka tumuroka mutonyete mwarike muthie wira muthie mawira-ini manyu nigetha ngoro ndarikia kuina so ndaikaririe uguo ta mwaka na kindu ndio kuu ri Ngai nyaningĩire kiama gia gukorwo ndari fan wa mubira mubira uria no muthiru ndaumenire nie mubira ndiroragĩra ukirorerwo no ni ndendete mubira muno mutumia mutungatirire kĩongoria ndikũgweta kanithari mutumia mutungatirire nyonaga mutungatiri ucio wa kũu nyaranyenda muno tona ndi akimuteithia that praise and worship and katharika muthenya mwangiaga gĩa kũrĩa ngiciria nguthuke kwa mutungatiri ikuhuta tondu hutire pio na ndire kindu kingi na ngirira ni thiru ande na thikũ ithatu inya itarite kindu na ni uraina no ndiraina rucina ndaroka kama kawaida ni no tume ndigathiage kwaya neke ngwire ni ri ndirore hau kamubira uguo njetereire ndegeire irio no ndirenda kuga ni irio ndegeire no ndi muhutu pio kana ka mutungatiri kanini ri niko gatumirwo akiro endo wambie Ngaruya Bishop hayuko so alienda America na atakuja on Sunday so mwambie aende na ne mali America ko America yao hali Nairobi na ne magicokaga Sunday na riu agicokaga Sunday no ndacokire Sunday ukiinuka niginuka nona nganu yakwa mutungatiri wetagwo tigana na ritwa mutungatiri ucio ri ngiumaga no uguo tugicemania nake twacemania nake ta kwa weru na akoragwo Nyahururu mutungatiri ucio ri akirora uria hana akigwa munungo wa thitofu na mutumia Kenya mwirite maita matatu Ngaruya witu ri tigwa ngui icio tari top wega itari njega ndagagĩkorwo nĩ mũndũ nyagĩkaga atia mũnene gagĩkorwo nĩ kĩhera kĩa kĩu gĩkoragwo no nyũkũnithia ũrore kanda ĩyo tondũ kũinithia nĩ inaga wega mũno na nĩ tũrathimagwo no mũhera nĩ akũingata ndũko kwa yarĩ tũcie naguo o ũguo Ngai akĩnja tugatire cio anjĩre nĩ tũthiĩ ndũrũ rarĩa kũ twĩ thikũ ya kaigana thikũ rĩu ya gatano tuthiĩte na kĩrĩa kĩrĩa tũthiĩ gwake mũciĩ twathi gwake mũciĩ rĩ ndakĩna biba kũrĩanga mũtumia ũcio wake ngĩkorwo no hĩndĩ tũcabaci twagĩthondekwo ui ndũkwamba kũringĩka reke mũndũ wa Ngai reke ngwĩre mũruke we wika ndarĩ mũhũnu nĩ mũruke ngĩrehe irio ngĩrĩa pastor ũrĩa etagwo wa Werũ atonya bedroom yake ekirire thuti ciake cio gĩthandũkũ agĩkũnengera kĩnengera ciothe gĩcoka kĩnjĩra kĩambia ici thioe nduthi harĩa nguo ici ũkuithia nduthi yaku ũthiĩ nacio kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu kamwĩhumbĩra gakwa rĩ gagĩkĩambia gũcenjia nao mũtungatĩri nyokire Bishop ũrĩa nyokire wa Rũraya oka rĩ nyanjũririe kaĩ wathire kũ tondũ ndakĩambia gũkĩehera tondũ rĩu rĩ kũndũ kũrĩa rĩ nona rĩu ngoro ĩyo ya gũkorwo mũtumia ndaranyenda na nĩ we inyuĩ mwamena mũndũ nĩ mwamena matharau manyu makorwo na mone marevo ĩngĩ nĩ tũrĩ kaheo kau ona ũranindi tu o kũhingata na nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kũmbwo ũguo so nao nĩ ndakĩmũtarĩirie na ngĩmwĩra ũrĩa niĩ ũrĩa nderirwo so kiona niĩ ndingĩhota nikio gĩatũmire rĩu njĩke atĩa njere now is like 2 weeks itonekete hau niĩ rĩ ndĩ kũu rĩ nyĩmbo no irakunũka thĩinĩ wakwa ngĩciria na nguo iria nĩ ũkĩheirwo nĩ nyingĩ na nguo nĩ ngĩkĩheirwo nĩ nyingĩ ngĩciria atĩrĩrĩ wega rĩ nĩ hũrĩre baba itũ thiĩ ngarekondi rwĩmbo
na kebaba itore akinyonia mundu etagwo Murefu na Murefu nyara hurukirio riu agita so Murefu ri agithakira rwimbo rwetagwo Jehova Ngai munene Jehova we Ngai munene we Ngai munene Jehova we Ngai munene maweko makune manene riu nirwo tukuhingana ruo haya ni wawainire ruu yes haya na nyimbo ingi nyingi yes na ngina rwa gukuineire no ona tungite nyimbo icio ri kiria kiariaga ri ni nyimbo cia kiroho ndaciendete muno kuma ngoro-ini yakwa ndathio ngurengeire nie ri toto akina Jehova Ngai munene na ici cia kiroho ndaina Jehova Ngai munene ri andu ni maraina yes no ndo ya ndarama ndahura Paulo andu makaina riu makiria gukaguruku kiuma nyahururu yo ngioka riu Nairobi ndoka Nairobi ri tiakika rekodi na barabara ciothe yes kisa mwenda na mutungatiri mwanata waku wetagwo Reverend Waihenya wa PCA niwe nao secretary general yes daini gocori akijira tirire kutangika uguo kindu giki uinaga ri agado ni marenda muno ko tangi record kamwe andu hakuinaga na keyboard uguo ri wetwo kahura rwimbo rumwe nie ngithi studio na ngirekondi nyimbo icio cia kiro Paulo andikire go Simon Muthoni wa Theru andu aria thiku na horeri gwikorwo niguo kamutumia ungi wari murata wako muno wetagwo Anastasia Karanja nyabiria kesa cietagwo My Night with the King na huruke horo no asiririkana Anastasia ri nake na favor yake na wa PCA akenda wa ED akenda wa ACK anazi nyingi aja kumufuata ni kumenyekana gwakwa kwa makanitha-ini na nyimbo icio cia kiroho kumenyekana ciambirie kumenyekana through Anastasia Karanja wow niwe wanyitire guoko pio akinyita guoko o kuria twathie mbere ya aine Ngai muthemba mwega niwe rwari iguru muno aya mahana Anastasia ko kakamwana ngakareke kabekaine so ndathie ngakeina na andu makinyenda Joe na Anastasia makece-ini ri giabia kamutu gwito kuria kaumire ka chemical kuji kwa kaumire kuthi kugura ngatheti ndagura ngatheti o muthenya ngatheti niri na hathutha ri waituka page ya mbere yake ya gatatu ri yes na hare thutha-ini biu ri nyukora ni tukumumenyithia riu ni ndaroraga mundu ina gitambaya ya kanitha wa FDA kanitha wa ACK kanitha wa ED no so ni ndamenyaga atiriri andu aya ri ni mari indo so ni ndathia akuo ngakora mutungatiri ngakimenya riu uyu ngatheti-ini mathiko menya ndarwa kwa wa kirumba rwanyita riu ri no ini na gitanga giki ri kutingiaga indo ni ngoka ngatonya festival ndakinya tene muno tene muno ndihubite wega ngatonya festival ngakora mutungatiri kihejo ukahoya rwimbo kera mutungatiri kihejo Mwathani agocwo amen tago ngaruya no yokwite ri arari murata wakwa ari murata wakwa muno okay mutungatiri ri he rwimbo rendete muno muno ndaguthaitha korwo wanyone na kahinda he nyina rwimbo rurutu ndinyihetie muno aini mama uma aini amaigua magioka haha ri nyini getha ngieritwa ndathiuruka more than 2 years thia mathiko-ini o mathiko ni wirako ni kumenya kuria mathiko mari na actually andu ingi no makwire kuthi mathiko-ini ngahoya rwimbo na ndarikia kuina ri nyokurihwo urarihwo no CD ni cio ndakoragwo nguite ukendia cigana ona so mi performance yakwa yari kindu kimwe ni wanengera chance ni kukungi ni ngwiyethera ni ndeka minyonyo ire yothe ngwika gutigirira ati mathiko-ini macio ni mwatheka na ni mwahurira ruhi na waina rwimbo na ni ndaina rwimbo the best na mutungatiri watiri rwimbo ruru ri tutingiuma kamwana gaka to ni rumukui arendete wow unake wakirumbo gukite mathiko ri aigwa rwimbo ru ni rwamukenia aigwa rwimbo ru akagura mukunya arwendete ri akarugura na ndio CD ciumaga magana ni gucoka ukagithie umburi tondu kirio muhonoku riu we uragitiro kiumbura niki wakiona kibeti
na nauma na ngiri cia kwithano kana ithathatũ na nĩ kũhotana ndũnaiya na tiri mũndũ niĩ ndatunya wanyita ngaroka gwĩkĩra CD mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ ngathiĩ kũngĩ ndatũra na kamũtuko kau in 2 years hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndagĩthiĩ ngĩmenyekanaga ngĩkora rĩu nginya mũndũ rĩngĩ kwao gwakuirwo rĩ na CD yakwa nayo rĩ akoya namba ĩyo akahũrĩra kanjĩra atĩrĩrĩ Karia ndakunire kwa ng'ania no ũke wĩine gwitũ nĩndĩ akĩoĩ kana kũkĩrĩ maguta magĩtagio ona so kamwĩra no ngũka hau nĩho ndambĩrĩirie rĩtwa Ngaruiya Junior gũthire menyekanĩte nginya arĩa rĩu nao andũ a media mathire makĩmenya nyĩmbo ici na magĩcienda macienda rĩ harĩa media yendeire rĩ nĩkĩona nyĩmbo iria ciakwa cia gũtunga kaingĩ itirĩ ti famous muno ataici cia mafuku tondu rĩu we wakĩrumba rĩ kũrĩa gĩcagire wendete Paul akĩmera hau horo wa muoyo rĩu no kawacemania naruo rwĩ computer-inĩ na nĩ rwĩine exactly rũrĩa rwagĩrĩire ũrĩa wĩna okohe discipline ngoragwo nayo na no njĩre andũ arĩa maina nyĩmbo icio tigagai gũcenjia ũrĩa rwĩmbo rũto rwĩna kũrĩa gĩcagire Mũrang'a rĩ Nyĩrĩ Nyandarũa rĩ tiga kũrũcenjia nĩkĩona nyĩmbo icio ciakwa ciendetwo ũguo niĩ ndicenjagia ũrĩa rwarĩ tene ndĩrũhũraga ngita exactly so no mũrĩo ngũrwĩkĩra so after that nĩ ndarĩkia tũrĩ na Anastasia no tũrathiĩ makesha ũguo nĩguo ndathire ngũrĩte nĩ ũgũranire rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndio macaka-inĩ macio magũkĩendia magũthiĩ mathiko-inĩ ũregeire raini ĩyo ya kwendia nyiterera hau raini-inĩ ĩyo tuone kana no ngũtũrĩruta mũndũ ngathĩti-inĩ ĩno tondũ wa rĩrĩ tũgĩthire wega kwagĩrire ngwĩra kaba kwĩhũmia ũgathiĩ ũguo rĩu nginya Ngai akona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩu nĩ akumana no imerire haya 333 haya ũrathiĩ gwĩkĩra business number 150 akaunti wĩkĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũkona kana nĩguo kũhotana ngari mũthemba wa maruti macini cia gũthambia ngari ona mbeca baribari EPM askani tũrami downloadera kũrĩa K24 Plus app kana tũkerora thĩinĩ wa K24 Plus app maũndũ magoka wega makĩria ũkerora gavira ukamenya ũrĩa maũndũ maikaire weekend gũgũikara atĩa na ũkĩmenya mũthĩ nĩ Thursday weekend kesho maũndũ magathiĩ wega download app yo kwetũkĩra Apple Store Google Play Store ya thimũ yaku na tũgathonga o gũthonga 333 tũkĩhinga nĩ tondũ arikana ũgũthiĩ harĩa business number ĩkĩra 150 account to namba ciaku ithatũ iria ũkwenda kuma 10 bob nginya 1000 nĩcio gũtũma na ndeka thate cia thirari nĩguo ndurĩreko o thate ndano inaina nĩ aroka nĩgetha tũtirihe na njorua ya kothi na maũndũ maingĩ no nĩ kuga atĩrĩrĩ ma minister nĩ marĩkia kwĩhũtithio na mauga nĩ mekwanjĩria wĩra na njĩra yagĩrĩire congratulations macona mangĩ maingĩ ũkandani witũ nĩ tũgwetereire ũrĩo ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa 1 2 3 na rĩu gũkĩrora rĩu nĩ atĩa so nao ndĩokũrora nĩ atĩa nĩ tũke mũndũ gwĩtwo Ngaruiya Junior kũhikania rĩu rĩ kũhikania gwake ũrathiũrũrũka niĩ rĩ tondũ ndĩragĩthiũrũrũka tondũ kairĩtu getagwo rĩrĩ Naomi Naomi rĩ mũcemanio kũ twacemania gũkũ Nairobi ũini-inĩ Naomi nĩ kũininaga Naomi nĩ wa mũndũ wĩtagwo Apostle Ng'ang'a nĩ mwari wa Ng'ang'a akĩnjĩra mũtwarĩre mũru kũrĩa mũciĩ he kanitha wa Deliverance mũthimo-inĩ hamwe ndio kũu rĩ no kuo ndakĩoneire mũirĩtu kuo ndio no kairĩtu karakĩhiũka ũguo karatwara nginya gĩkabũ kĩa matega na njĩra njega karatwara kwa mũndũ ũngĩona ũrĩa arahiũka mũndũ ũcio akĩhiũka nyũmba nĩ beta ona mũnyitĩre wa gũkĩra akĩhiũka kanitha mũnyitĩre wa gĩkabũ ndio akwĩra so ngĩgĩka mĩtũkĩ na mũirĩtu ngĩkĩmũria na tũgĩgĩka ũhiki aya tũkĩte ũhiki of course aya na tũgĩgĩka ũhiki harĩa Limuru harĩa Kamandora twarĩkio maũndũ macio tũthiĩte rĩ nĩ ndakirie ngĩona atĩrĩrĩ nĩ ndĩretũma ofici maigana ũna no gĩthomo rĩ nĩ kĩrahĩngĩca kĩrakũgũtha cenga nĩ kĩrahũra cenga tũrakinya rĩngĩ nĩ gũcaina nĩ herwo caina haha kadokumenti gakawatho ndũrekĩra kĩrore ndũrakĩmenya wega kĩrore gĩkĩ ũrĩa gĩthiaga gĩcemania na mũndũ ũngĩ nake ũhana ta niĩ wetagwo Mũtheke Ngei watoria wahĩngĩcĩtwo nĩ ibuku o wega nake wahĩngĩcĩtwo nĩrĩo kĩrĩ twĩ nake ũrĩa arũme maragia rĩ kĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ wakwa
nĩ twethe ũrĩa tũgũthoma ũrĩa gĩakinya onakorwo no gĩthũngũ nĩ twethe at least twaragie gathũngũ kanini kidogo so tuoka gũthoma tũrĩ agima nona nĩgetha ati tũkĩone tũmaratathi twĩrĩ twagũcumbaithia taũni na kũikagia kaugo nĩ ndĩraigua no arie rĩu gĩthũngũ nĩ ndĩraigua kiuga you know rĩu no tũkĩka ũhiki yes rĩu ũgaikia kĩũndũ at least kiu iwe for sure exactly na God has been faithful wow so now sawa ngai waku riu ni agukinyitie riu ri twagĩthoma niĩ rĩ he kĩndũ ndĩte ona ũmũthĩ niĩ nĩ ndũire nĩ kwĩyũmia o toguo auga kũina gwakwa kũingĩ faction-inĩ rĩ ndatũra ndegetwo kana ngakora the star nĩcio iraheo ngaruia ndaraheo na no nyũmĩrĩire mũini we ũtoĩkaine ũkuaga ngoro na ihenya mũno wekwo matharo merĩ matatũ ũgakua ngoro ũkauma wĩyũmie niĩ ndatũraga njĩkagwo matharo ngakora wĩyũmie ta Sir James itang'a iria ciainaga rĩ ũgakora Hezedu nĩaheo mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Nyaina Ruthu wa Mũyũ nĩaheo o rĩrĩ kwerwo atĩ rekei tũrĩkie rekei twĩte mũhoithie nĩgetha hoe tũinũke rĩ ngĩrwo na mũkiuma rĩ wĩyũmie etagwo Ngaruia Junior hĩndĩ ĩyo ndaheagwo mũndũ etagwo Waĩrũ wa magegania so now to me Waĩrũ arĩkia kuga atĩ kamwana karegetwo Ngaruia goke kaine rĩ niĩ bata nĩ manengera maiko njĩke mĩnyonyo we wĩine ũrĩa wothe ndirika andũ arĩa mekumaga rĩ makamba gweterera na ndũgakue ngoro nona so mũini rĩ ndũkae gũkua ngoro wanyita so to me niĩ ndahũraga kĩgoco kĩega biũ nginya kĩbidi andũ acio makĩanjia kũnjĩtĩkĩra wĩyũmirie nginya magĩkwenda nĩ kũnyuithio kĩa hinya na niĩ ũguo nĩguo njũĩ tuoka okorwo nĩ ũhoro wa siasa ndatonya kũrĩ wana siasa niĩ ndahũraga kĩgoco kabidi nginya we ũtekũnyendaga ũnyende nona na niĩ nĩ ndarĩ na aim yakwa atĩ harĩa ndĩragũthĩra kĩgoco kĩu no nginya ndĩrĩ deliver wow na no nginya na ngoro yaku yothe na niĩ ndinaga atĩ Ngai na rĩngĩ rũcio nyinaga thaa icio ũrengagĩrwo wĩ kũu hau rĩu mũrengage kĩgoco kĩu rĩu ndagĩka ĩyo no ona mũkĩne kĩgoco kĩu rĩ nĩ nda deliver wow so niĩ ndũire nĩ kwĩyũmia kũu wow tuoka nĩ tarĩu hĩndĩ ĩno ya mũndũ gwĩtwo mũgathe witũ ndagĩtarĩ even thĩinĩ wa factions yake ndatonyaga nga request rwĩmbo ni nda request rwĩmbo ngũhũra kĩgoco andũ aya nene moka rĩ makauga atĩrĩ na kamwana karege kũinaga karerutanĩria nĩko gegũtonyia mũnene nona o kwĩyũmia gwakwa rĩ kwĩyũmia biũ rĩ ũgĩthiĩ gũkĩrĩaga so even mũini ũcio wĩ thĩ wĩyũmie wow wĩyũmagie Jumapili wĩna igongona tũhinge nĩ ũndũ wa ithaa tũrenda kũrĩha mbiru Sunday no rĩ tũgwetere Sunday no ndĩkũrĩa Rũirũ mũnyitanĩte na Kameme kayũ ka mũingĩ yes Kameme TV K24 plus app yes Sunday ndĩkũrĩa Rũirũ Rũirũ stadium nĩ kĩndũ ndĩrendire kwambia na ndirathiĩ Rũirũ ĩika ndeka Sunday Rũirũ ndathiũrũka county to county ndarĩkia Rũirũ ndathiĩ Naikuru mũgũthe kĩgoco tũrahũra kĩgoco Sunday Rũirũ stadium tuhore kĩgoco ainia kĩgoco theme kũu yes na still to kĩgoco ainia secular rĩ macambĩki nĩmo moĩ Jose ainaga nyĩmbo cia dance no niĩ twĩna Jose rĩ tũkorwo tũrĩ mũreini ithuĩ tũkorwo tũrĩ musicians so ena faction yake niĩ ndĩmũthiagĩra na ngaina na niĩ ndĩna igongona rĩakwa nĩokaga na akaina yes so Friday tũkambĩrĩria I mean Sunday tũkambĩrĩria thaa 4 kũrĩa Rũirũ kushika cikite thaa 8 rĩ tũrĩ gũthe officially nĩ ũguo so angĩkorwo matũra ma Rũirũ Gĩthũrai Kimbo kũu guothe ĩtĩkĩra ũke mũthenya wa Sunday kũrĩa Rũirũ tũhũre kĩgoco kuo kabisa icoke na andũ a Naikuru mweri 11 December mwĩharĩrĩrie tũgũya Furaha Stadium Ngai atũkinyanĩria na nĩ agũtũkinyanĩria tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku rĩ tuthiũrũke thĩinĩ wa county ciothe na kĩgoco kabisa
he kejo no igua ndia kurire mwana ke ucio rere umia ni kwiyumia ndakenda hali hakurarira na kunungathi tobu no enda gucoka gicagi kwanza no igua no acokire kwa showe na mwana ke uru ari ucio nya kihurukire igwe no acokire ku ne homie na no wega tukururire hau gukua ngoro gutire handa ataratuikanio muthi nikafonge umi haria hothe angienda kuingira ni aingira welcome arero welcome kabisa ruko yumia gwakwa ri nikuo ku nikuo gutumite ati mundu gwitwo mugathe William Ruto ngoro ndi MC wake kabisa just imagine kuyumia na kuihoria mundu athomera guko Nairobi Geto hutero ngaru yetu kiumaga ni ngatho muno ne gututhikiriria na ni ngatho muno Njorua ya kothi ni gututwara wega. Thank you so much. Tukureke na ruru rwa Ngaru ya Junior maundu makorwo me sawa sawa.